Muge wa kaũntĩ ĩrĩa ĩtigarĩte kũhetũkia kana kũregana na mendekithia ma gũcenjia watho rungu wa riboti ya BBI waya kwaga ũritũ mũnene thutha wa makĩria ma kaũntĩ 24 iria ibatarĩtwo nĩ watho kũhetũkia mendekithia maya. Kaũntĩ iria itacirĩrĩire riboti ĩno nĩ hamwe na Turkana, Marsabit, Wajir, Mandera, Tana River, Kilifi, Elgeyo Marakwet, Uasin Gishu, Nandi na Kericho. Nyingĩ cia kaũntĩ ici cirauga cirĩ ikĩrĩka-inĩ rĩa kũngania mawoni ma mũingĩ, mũtaratara ũrahũthĩrirwo nĩ imwe cia kaũntĩ iria cirĩkĩtie kũmĩhetũkia na ti kĩhoto gũcira citemanie matua macio woni wa andũ ũtathingatĩtwo. Gũkinyagia mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ, hakuhĩ mbunge ciothe cia kaũntĩ citanyĩtwo gũkorwo cirũgamĩtie mũrũgamo wacio wĩgiĩ riboti ĩno nĩguo kũmetĩkĩria kũingĩra gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ. Kamĩtĩ ya BBI ĩrarĩ na matanya manene ma kũhetũkio kwa mendekithia maya na gĩcunjĩ kĩnene nĩ mbunge cia kaũntĩ, ngo ĩrĩa ĩkũhũthĩka kuuga mũingĩ kũmĩtĩkĩra. Nyagia rĩu no kaũntĩ ya Baringo ĩgũithĩtie mendekithia ma gũcenjia watho rungu wa riboti ya BBI. Iribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.